Na tũtanatithia Eddie, nĩ ndakorwo ndakũgerekana kabiru. Ndakĩũria mwahũ ũyũ wanyu nĩkĩ kũrathiĩ, tondũ ona mũtongoria wa kĩama ona atakĩ ararĩkia bũrũri wa mbere kũrĩa athire rĩu no hĩndĩ o hĩndĩ akinya nja, Rigathĩ nerwo na meciria ma gĩcagi. Ndaraingĩra cia Rigathĩ, nĩ ũrageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩmari wa Glampton Security na na mũcina wa ODM kũrĩa Nyathũna, wanjĩra nĩ aragũthikĩrĩria. Na andũ aingĩ a Mwaniki wa Daniel na Akuci wa Tubuni othe manjĩra makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Asante. Na mwene ngarari gothe. Na he mũndũ ũranjĩra etagwo Jane Runo kuma kũrĩa Mũrera, aranjĩra tũbara twao nĩ tũru. Nĩ njũĩ nĩ megũkĩrorerwo nĩ arĩa makĩagĩrĩirwo kũmũrera. Tũkĩingĩra debate ĩyo ya running mate, nĩ njũĩ nĩyo mũgathe Rigathi arakiugĩte thĩinĩ wa TV ĩmwe rũcinĩ rũmwe, na ngwĩciria noyo opposition, tondũ ũguo araigire nĩguo kũrĩ, tondũ andũ a Kenya rĩu tũgĩform Kenya Kwanza, tondũ rĩu tũkiuma from Hustler Nation, to Hustler Nation rĩu twanyitana na Musalia Mudavadi na Wetangula, nĩguo twagĩire na Kenya Kwanza. Na already nĩ magĩũka nĩ makĩaririo, na nĩ ngwĩraga wega, siasa nĩ cigĩthiaga tarĩ kambuni. Kambuni ũrĩa wĩna share nyingĩ noguo ũkĩrĩ na gĩturwa kĩega kĩa directorship. Mĩario ya Rigathĩ ndarĩ na apology, noguo nĩguo kũrĩ. Reke njũrie, no akwĩra nĩ marĩtie, tondũ Musalia ndararia ta mũndũ warĩirio. No ndũĩ Musalia me hamwe na Ruto kũrĩa mũrĩmo aya kĩrĩa andũ ake mararia. Secretary General, Secretary General ti mũndũ oro ũguo. Atĩrĩrĩ, ũmenye nĩ ta atĩrĩrĩ, kũnjĩra ũmenye atĩrĩrĩ, magiũka na nĩkĩo gũkoretwo ngĩkwĩra haha na nĩ tũkoretwo tũgĩcokera So maũndũ ũrenda maingĩ. Kũnjĩra Secretary General arekire maũndũ magacoka gũka gũkarario nĩ mũtongoria wake wa kĩama? Megũgĩũka Ndũgwĩciria na ndũgwĩciria ona me America position nĩ itũ rĩ, maranĩirie? Mount Kenya rĩ, na ĩkĩo mũkoretwo mũkiuga kana kwĩna negotiation rĩ, tũtingĩkĩrĩa kura ici ciothe tũkĩage gĩtĩ kĩnene. Koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ, I agree hau o ũrĩa Rigathĩ mheshimiwa. Araigire rĩ, rĩu ndũĩ nĩ kwenda mũrenda gũcũngĩra ngũĩ ũrĩa Gũcũngĩra, ũrĩa ndakũria atĩrĩrĩ, gũthũkĩte. Ũroiga atĩ ti Musalia ũroigire, nĩ Secretary General wa kĩama gĩake ũroigire. Ũrenda kũnjia Secretary General nĩ mũndũ oro ũguo just? Rĩu akiuga rĩ, akĩaria ndũĩ no anga ũraigua Rigathĩ akanĩte mĩario ĩyo, mĩario ĩrĩ oho. Mudavadi nĩ akanĩte. Mudavadi rĩ, ndũĩ marĩ o hamwe na kũrĩa mũnene. No ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkiuga, okay, position cina bata na nĩ wega Mount Kenya ĩheo gĩtĩ kĩnene, Agreed. nĩ tondũ nĩ tũrarehe kura nyingĩ. Ona ndirakararia. No tũkaiga atĩrĩrĩ, kwĩndĩ na no gũcokera mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ Wetangula ira. Nĩ araririe wega kũrĩa Limuru kũrĩa yarĩ mathiko. Araigua no korwo iturwa cina bata rĩ, kĩrĩa kĩnĩ bata nĩ twambe tuoe thirikari tũteithie andũ aitũ. No tũgĩthiaga rĩ, magĩũka rĩ, ta rĩu ũngĩrora ta rĩu rĩa negotiation ciekagwo cia 207 cia prime minister na Raila, nĩ makorire already Gĩbakĩ nĩ ahete Kalonzo gĩtĩ kĩa vice president. Koguo ũkona magĩũka kũ negotiate nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mwarĩ mũbango. Noguo nĩguo kũrĩ. Ndĩrakũria atĩrĩ, mheshimiwa, ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ Secretary General, ũrenda kũnjĩra ti official position ya kĩama? Ĩyo nĩ okorwo nĩ official Ririkana Mudavadi ekũu ũroiga America nĩ aroigire ndaroĩ ũhoro wa MOU ya kando ya Kalonzo. Nĩ aronire mĩario na arona kanya ga kwaria ũcio. Nĩ ndĩronire Twitter yake andĩka. Okay, koguo Rĩu kĩrĩa ndangĩrandĩkire ũhoro wa position kĩrĩa ĩno ya kĩho rĩ, kĩama. kĩrĩa kĩho rĩ, tareke tũrore Kenya Kwanza kana Western na tũramahe gĩtĩo, tũngĩtua kũrora the voltage votes iria mararehe no iria ciaima Mount Kenya, onawe ũngĩkorwo wĩ harĩa mbere ndũngĩiginwo Mount Kenya. Niĩ hau Na ngwĩciria ndĩtĩkanĩtie atĩrĩrĩ, nawe biũ. Mĩario ĩyo mararirie rĩ, magĩũka makiuma mũrĩmo rĩ, tondũ matigũgĩtũra kũrĩa nĩ thikũ 10 na kĩndũ maraikara rĩ, ndũgũtigwĩkĩara. No rĩu kĩrĩa mũreka, andũ arĩa makĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ marenda kuonanie gwitũ gwakanire mwaki. Acha. Na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na thĩna. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na thĩna. Ona tiguo. Nĩ ũrageria gũtwĩra, nĩ Gũtirĩ ũrageria kũndũ gũkĩrĩ na gũtwĩra thĩna. Gatonye. No rĩu rĩ, no rĩu mũmenye atĩrĩrĩ, Nĩ ũrageria gũtwĩra atĩ Secretary General ndararia handũ-inĩ ha kĩama. Aca, araria ũcio rĩ, onokorwo ĩ handũ-inĩ ha kĩama rĩ, Good. mĩbango ĩho. Gatonyere, nĩ ngũcokerera Na gĩkama nĩ aragia wa Mheshimiwa gwitũ mũno na nĩ wa nĩ mwena ũyũ ũngĩ. ngũcokerera mheshimiwa Edi rĩngĩ. Niĩ ngĩaria haha gũtirĩ ndeto itaragia cia Kenya Kwanza na cia Azimio. Na haha Gatonye hena gĩthukĩ kĩ nyũmba kĩrabatara kwenjerwo thĩinĩ wa Azimio na thĩinĩ wa Kenya Kwanza, na he kandi hithe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrutwo nĩguo kĩrĩa gĩgũciarwo kĩongithio angĩkorwo nĩ gĩkuonga. Nĩ tondũ wa kĩ? Kenya Kwanza nĩ ĩretigĩra gũkorwo ĩkiuga rightly atĩ mũndũ witũ araima Mount Kenya. Wakinya nĩ Azimio rĩu, kĩrĩa ũrona Kalonzo agĩetha rĩ, aretha gĩturwa kĩu Rigathĩ araria ũhoro wakĩo. Koguo ti mwena atĩ ũrerwo atĩ nĩ wa Azimio mwega kana wa Kenya Kwanza. Rekei twarie maũndũ kũringana na ũrĩa mahana, tũtigage kuona tarĩ mwahu atĩ mũndũ arũgamĩte na mũrũgamo ũhana ũndũ fulani. Let us be frank enough. Secretary General angĩrekereria mũrũgamo wa kĩama, ũguo nĩguo kĩama kĩrauga. Don't mũndũ wĩtagwo Eddie, tiga kũ dismiss Secretary General. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndakũrire wĩ wa UDA, na nĩ njĩtĩkagĩra wĩ wa UDA, no wega ũmenyage the gap between you and Karen, kana harĩa rĩu we na Karen hakoragwo. Rĩu Ta rĩu Veronica, ta rĩu Veronica angĩtwĩra ũndũ rĩ, who is the party secretary general wa UDA rĩ, UDA ũguo nĩguo yauga, kana mũthama atwĩre ũndũ, ũguo nĩguo gwathiĩ. Koguo tiga kũ Rĩu ũrenda dismiss kũhũthia- secretary general. Ũrenda kũhũthia Rigathĩ na Rigathĩ no Nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ. Gatonya Gatonya kĩanjĩrĩria debate iga atĩrĩrĩ. Andũ aya makũrĩ twakĩte kĩama. Sawa. Ĩ wega biũ, biũ, Ona biũ. hau tũtirĩ O hanini tu. Hau mheshimiwa Eddie atirĩ na nganja. Tũtirĩ na thĩna na gũkorwo kũhana. Ngwendaga kũrehe ũndũ wa rĩrĩ, tũtige kũ dismiss maũndũ na face value. Nĩkĩo twĩna baratha twarĩrĩrie maũndũ maya mothe. O ma nĩ atĩ secretary general akĩaria araria on That is behalf it. ya kĩama, nĩ party position. Anyway, reke twambe tũthiĩ kwĩ Senator Mtarajiwa. Thengiũ mũno, na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Njeri, Reverend he kũrĩa mwena wa Ng'enda, mũgũre wa Kĩnũthie kũrĩa Gĩtarũ, na Gĩtaũ Kararece kũrĩa Kaharo mwena wa Maragwa, maranjĩra me thĩinĩ wa baratha. Mĩario ĩno ya Rigathĩ ndamĩthikĩrĩria, ũrĩa arakĩaririe nĩ mũrũgamo mwega, tondũ thĩinĩ wa UDA nĩ njũĩ nĩ makĩrĩ na mũtaratara ũrĩa mabangĩte, na ti rĩmwe kana merĩ twarĩrĩirie ũhoro wa Rigathĩ Gachagua gũtuĩka possible running mate mwena-inĩ wa deputy president. No ũririkane arrangement ya UDA tiyo arrangement ya Kenya Kwanza Alliance. Hĩndĩ ĩrĩa maretĩkĩririe ANC na Ford Kenya ciũke manyitane, hau nĩho mũthako ũcio wothe ũracenjeirie. Na nĩgetha wĩtĩkie position ya UDA no yage gũkua, kana position ya Rigathĩ wa Gachagua no yage gũ carry weight, nĩ ta gwĩciria atĩ ODM thĩinĩ wa Azimio no ĩrute presidential candidate na ĩrute deputy president, ĩcoke ĩnyitĩrwo nĩ ciama ici ingĩ. The moment UDA ĩretĩkĩrire kwandĩkanĩra ngirimiti na ANC na Ford Kenya, hau nĩho arrangement ciothe iria cirarĩ UDA cirathirĩire, hau nĩho arrangement iria ciothe cirarĩ ANC cirathirĩire, hau nĩho arrangement iria ciothe cirarĩ Ford Kenya cirathirĩire. Na ũririkane aya othe nĩ andũ mekĩte NDC cia ciama ciao na makaendozwo meta presidential flag bearers a kĩama kĩao. No rĩu mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula ona ndangĩũka auge rĩu nĩ niĩ presidential candidate wa Kenya Kwanza. Rĩu nĩ negotiations kwanjia nĩgetha macoke mandĩkanĩre ngirimiti. Kaũndũ gaka nĩ tũkarĩrĩirie mbere ĩyo na tũkauga ndũngĩthiĩ ũthoni ũkuĩtwo nĩ ngari ya mũhikania. The moment ũthiĩ kũu ũkuĩtwo nĩ ngari ĩyo ya mũhikania, ũrĩa wothe ũkwĩrwo na ũrĩa wothe ũkũiguithanĩrio hau ona ũtarĩ ho, ũguo nĩguo ũgwĩtĩkanĩria naguo. The lead negotiator wa kĩama kĩa UDA nĩ Deputy President William Ruto. The lead negotiator wa ANC nĩ Musalia Mudavadi. The lead negotiator wa Ford Kenya nĩ Moses Wetangula. In fact, ũmũthĩ ũyũ NARC Kenya, Mheshimiwa Martha Karua angĩingĩra thĩinĩ wa Kenya Kwanza, angĩkorwo ena uge mũnene gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua. Moses Kuria angĩingĩra kũu e party leader, angĩkorwo ena uge mũnene gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri as a party leader wa the Service Party angĩkorwo na uge mũnene gũkĩra Rigathĩ wa Gachagua. Korwo Rigathĩ nĩ endaga kũ negotiate position ĩno thĩinĩ wa Kenya Kwanza kana thĩinĩ wa coalition ĩrĩa yothe ĩngĩa form, kana yarĩ Hustler Nation ĩrĩa twarĩ kuo na rĩu ĩgetwo Kenya Kwanza, angĩarĩ na kĩama gĩake nĩgetha ahote kũ negotiate as a principle. Moses Wetangula aramwĩrire atĩa? We Rigathĩ kira, principles makĩaria Ũgakira. We ũgakira. Na ti rita rĩa mbere Rigathĩ erĩtwo ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Kĩambaa, Atongoria makĩaria ũgakira. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Kĩambaa by election, na nĩ wega kwaragia ma, na nĩkĩo njugaga tuoka baratha tũkaria ma, tondũ process ĩno nĩ ndaihu, maũndũ maya mothe no magecokerera. Kana nĩ ũretĩkania na ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo kana rĩu, ũndũ ũyũ nĩguo, ũguo nĩguo gũtariĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Kĩambaa by election, nĩ ngũririkana UDA na PEP, kĩama kĩrĩa gĩatongoretio nĩ Mheshimiwa Moses Kuria hĩndĩ ĩyo, nĩ kwagĩire kangurutano kanini na gũkĩgĩa haro gatagatĩ ka Rigathĩ na Moses Kuria. Nĩ ũkũririkana nginya magĩkĩra bana, Moses Kuria agekĩra bana ya Moses Kuria, Kawanjikũ na William Ruto, ĩgathiĩ ĩkarutwo ĩgekĩrwo ya Rigathĩ, Kawanjikũ na William Ruto. Hĩndĩ ĩrĩa mokire macũngũirana rĩ, Moses Kuria erire Rigathĩ atĩa? Rĩu ĩno nĩ mĩario ya party leaders, nĩ niĩ ndĩraria na deputy president, we ona tũtingĩaranĩria nawe kana mũndũ ũngĩ o wothe wĩ thĩinĩ wa UDA, tondũ we ndũrĩ party leader, we are not equals. Hĩndĩ ĩrĩa poster cirekĩrwo atĩ ta rĩu nĩ ndĩrona Kenya Kwanza nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ kũrĩa Kisii na Nyamira, na rĩrĩa rĩothe ona marathiaga gĩcũa-inĩ kana kũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, poster ya Kenya Kwanza ĩrekĩrwo principles tu. Ũgacoka angĩkorwo nĩ niĩ Mũtonya wa Njenga ndĩrarũgama na kũrokwo Kiambu, ngeĩkĩra mbica yakwa, ngacoka ngekĩra principles atatũ, William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Hatirĩ handũ thĩinĩ wa mathabu macio ũrĩa ũrona mbica ya Rigathĩ wa Gachagua Coast, kana ũrĩa ũramĩona Western, kana ũrĩa ũramĩona kũrĩa Nyanza kana Gĩthii, kũrĩa guothe kũrathiũ. Na koguo angĩkorwo nĩ kũrĩ na negotiations igwĩkwo, it is not possible UDA ĩrute presidential candidate na ĩrute running mate. So na njĩra nguhĩ, mũhecimiwa, ũroiga o ũrĩa twatũra twĩraga mũhecimiwa Edi, nĩ mendirie raithi na magĩtĩkĩra. Na mũgĩtĩkĩra. You sold yourself cheaply. Thaa ici ũguo mũhecimiwa Mũtonya arauga nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya ũratarwo ta principal. Ũratarwo eta principal thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Western mena andũ erĩ. Ngoretwo In ngiuga fact, Gatonye atanaria atanathiĩ na mbere, mheshimiwa Ede atanathiĩ na mbere, nĩ tũcoke NDC ya ANC. Ũrĩa warĩ MC nĩ Senator Marara. Aigire acio marĩkia kwaria nĩguo principals mekwaria. Principal tondũ Kabogo arĩ kuo rĩ, tũtiaiga nĩ aingĩrire thĩinĩ wa Kenya Kwanza. No nĩ atarirwo ta principal nĩ tondũ ena kĩama gĩake na agĩtarwo nĩ arĩa maririe thĩinĩ wa mũcemanio ta principal. Ndĩrenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ? Kũrĩ ũndũ baratha twanatinda tũkĩaria haha, na hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ makaria rais ũrĩa twanaria, ona tondũ njĩragwo nĩ supportaga mwena fulani, kana niĩ ngoragwo mwena ũrĩa ingĩigua atĩ rũrĩrĩ nĩ rũrũgamĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ rwa benefit ũrĩa kwagĩrĩire. Tũkĩaria ũhoro wa maũndũ maya mothe, andũ monaga tarĩ sarakasi tũraria ũhoro wacio. Tũraria atĩ tũtirenda mũndũ mũnene wa kuma eneo fulani. No ũririkane twanaria maũndũ macio atĩ ithuĩ tũtirenda andũ acio mena position nene. Ũmũthĩ ũyũ Kenya Kwanza yetereire Kalonzo ũũ gwa hau ũke, ĩramweterera nĩ mama mboga, ĩramweterera nĩ mũndũ wa boda boda, no nĩ kũmenya nĩ principle ũngĩrehe kĩndũ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, with or without Rigathi. Kuri mũndũ ũgwĩtwo DP, deputy president, ena kura ciake thĩinĩ wa Mount Kenya with or without Rigathi, na nĩ tũkũiguithanĩria ũguo Gatonya ũmũthĩ. Gũtirĩ influence ĩngĩrehwo nĩ Rigathi atĩ kura ciake nĩ ciacuhũka. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mathiĩ manego marore ũrĩa maiguithanĩirie wega nĩguo mecirie atĩrĩrĩ, hena kĩndũ gitũ thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Koguo na Tiga njĩra rĩu UDA hena kĩndũ gitũ tondũ kĩrĩa gĩgaboma thirikari, tondũ harĩa twarora twathiĩ kũringana na watho ũrĩa tũrahĩtũkirie wa ciama, tũgathiĩ na coalition party. Coalition party ĩrĩa tũgũtwara kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Nderitu rĩ, tũgũtwara ĩhana atĩa? Okay, na njĩra nguhĩ, twĩ mheshimiwa Edi, we mheshimiwa Senator, tũgũka kũrĩ we Edi. Mwĩtĩkĩre nĩ mwaikirio box. Kĩrĩa kĩho rĩ, Gatonye. Nĩ gũthiĩ ũhiki na thuti ya kũheo. Rĩu rĩ, inyuĩ mũkoretwo mũkĩrora atĩrĩrĩ, na nĩ wega tondũ nĩ ithuĩ twĩ mwena ũrĩa wĩ andũ, the interest ya Mount Kenya rĩ, of course itĩ cikĩrĩ na bata, no he interest ingĩ cina nĩkĩo tũramba kwamba tũrarĩ ũhoro wa gwaka kĩama. Twaka kĩama kĩa UDA rĩ, tũtingiuga, na nĩkĩo tũtingiuga atĩ twatũrange twama atĩ gũkorwo nĩguo Rigathi akorwo atĩ ena kamba ga kũ negotiate ng'ania oke. Tũrambaga kwamba kĩama na njĩkũ kwĩ andũ megũkorwo magĩũka mena ciama ta ũguo na Kalonzo oka, no welcome. Twambi tũkorwo na thirikari na ithuĩ ũtiganu witũ na mwena ũngĩ wanyu wa Azimio gĩkama mũrarora positions, ithuĩ tũrarora tũrona rĩngĩ ũiguĩte tau ũrauga mama mboga kana kĩ. Tũramba kũrora issues iria cira affect andũ ĩkuma gũkũ na thĩ na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria kuma tene na mĩaka mĩingĩ. Koguo rĩ, ũhoro wa itĩrĩ na nĩtũĩ na nĩtũĩ atĩrĩrĩ, Angĩkorwo nĩ kĩama mũraka rĩ, na nĩtũĩ atĩrĩrĩ, Rigathi we ndararirikana ũguo akiuga ũhoro wa running mate. Na tũkamenya atĩrĩ, no ũndũ ũyũ nĩ opposition. Nĩguo ndĩroiga. Ĩyo rĩ. So nĩ ũrecangania Atĩrĩrĩ. tondũ ũroiga tũtirenda ũhoro wa itĩ, yet Rigathi araria ũhoro wa itĩ. Atĩrĩrĩ, from the word go nĩ twaigire nĩ ũndũ wa kura citũ nĩ tũkĩenda gĩtĩ kĩnene So na no tũkĩona gĩtĩ kĩnene rĩ, so na ũmenye atĩrĩrĩ, tarĩu Mount Kenya thaa ici Mheshimiwa no rĩ, ũretukania. reke twambe twarie No ũhoro mwega. ũretukania. Ũroiga tũtirenda kwaria ũhoro wa itĩ. Reke twambe twarie ũhoro Rigathi wega. araria ũhoro wa kĩ? Araigire wega gĩtĩ kĩa ona magĩũka nĩ twairĩtie. Gĩtĩ. That is good. Very good. Na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, to itĩ cina thĩna Mount Kenya thaa ici, twĩna gĩtĩ kĩnene na tũrĩ na issues ciagĩrĩirwo kũ addresswo. Tũkaiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩtũroka rĩ, twambe tũmĩbomu na nĩ tũĩ itĩ nĩ igĩrĩ nene. Gĩa president na kĩa deputy president. Icio nĩcio itĩ nene. So, take Na ngũria. kĩmwe rĩ, So Mount Kenya ona yaga kũheo kĩa running mate ũguo Rigathi aroigaga, so which is your position, the mheshimiwa? position is na tũgũkiriĩtĩra andũ position wega mamenye atĩrĩrĩ, So gĩtĩ kĩa tũramba- running mate nĩ gĩa bata Mount Kenya. nĩ gĩa bata. Good. Tũtagĩgĩthũra nĩ gĩa bata. Hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho tũrĩ. Na Icio nĩ tũragĩtĩkĩra na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, ningĩ no nginya tũrehe maũndũ marĩa ningĩ magiaga Mount Kenya, tondũ rĩu andũ Mount Kenya maraiga atĩrĩrĩ, yes, nĩ mũratwĩrĩra itĩ na nĩ wega, no he maũndũ mangĩ marĩa rĩu tũroka tũkarĩrĩria rĩu twĩ ta kĩama Nĩ sawa. na thirikari ĩrĩa twĩgũbomu. Nĩ sawa, no ririkana debate itũ ĩ haha, mĩario ya Rigathi. Rigathi aretagia gĩtĩ na oiga gĩtĩ nĩ gĩa bata. I think that's it. Na Reke kĩho nyongerere na noguo kaũndũ. kĩroka. Yes. Reke nyongerere So, kaũndũ twanagweta koguo haha. gũtira mũtiraria ũhoro wa itĩ tondũ Rigathi araria ũhoro wa gĩtĩ. Reke ngwĩre kaũndũ twanagweta haha, na ngwĩciria nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩkamo ũhũthagĩra statement ĩno mũno: thirikari nĩ gũthondekwo ĩthondekagwo, atongoria nĩo mathuragwo, no thirikari nĩ gũthondekwo ĩthondekagwo, ĩikaragĩrwo thĩ mũkagayana. Gũkĩrwo kwĩna coalition agreement, gũgĩtuĩka atĩ katiba nĩ ĩrauga April 9th nĩyo deadline ya agreements na mũcitware kwa registrar. Coalitions, yeah. Nĩ kũgayana thirikari haha, hotire atĩ ũndũ atĩ wakuga atĩ anga twambe tũrute wĩra nĩ That is mũgayane it. thirikari nĩgetha ũtwarĩre andũ anyu kĩrĩa ũramatwarĩra. Wa kerĩ, njuge mwaki wa thuri kwĩragwo ũthiagwo na rũkũ, mwaki wa siasa ũthiagwo na kĩama. Thĩinĩ wa agreement, ona ũngĩkorwo wĩ senior atĩa na wĩ kĩama-inĩ kĩene, you cannot negotiate. Ũra negotiate na kĩ? The moment UDA ĩgũikara thĩ na ikare thĩ na Kenya na ANC na Ford Kenya, makũgayana, magayane, magayane, magayane nginya kũrĩa Nyĩrĩ kwa Rigathi, mauge nginya nũ kũrũgama ngavana na nũ ũtakũrũgama. In fact, tareke tondũ ka point kau ndĩgoka, ngathĩti ngwĩciria nĩ yaira nĩ ĩraugire mũndũ ũgwĩtwo deputy president nĩ ara move, nĩ ara, he moved in fast kweheria ngayũkano gatagatĩ ka andũ arĩa marahũranĩra iturwa nene kũrĩa Nyĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga arathiĩte wega mũno na nĩwe ngwĩciria ũrarĩ candidate wa Rigathĩ wa Gachagua. Arerirwo atĩa? Arerirwo, mũnene, horera, horera, twĩna mũndũ ũngĩ haha gwĩtwo Mũtahi wa Kahiga, ũyũ nĩwe tũrarũgamia. Ũgathiĩ Arathiĩ senator. Naroko arathiĩ kũ? Rĩu mũndũ ũrathiĩ gavana ũranyitĩrĩirwo nĩ Rigathĩ. Ndĩrenda kuonia mũndũ ũgwĩtwo Endi wĩ kwene ũgũbangwo kũringana na ũrĩa mwene arenda, noguo nĩguo gũthiaga kũndũ guothe. The best chance Rigathi enayo ya gũtuĩka running mate nĩ acarie kĩama kana athiĩ aikare thĩ na Mheshimiwa Moses Kuria, aikare thĩ na Kĩũnjũri, amere, "Ndamũthaitha, ndiwai party leader ciama ici cianyu," nĩgetha maingĩre negotiation, tondũ agũthiĩ kũ negotiate atĩa e kĩama-inĩ kĩene? Already wĩ nyũmba. No already wĩ nyũmba thĩiniĩ. You know, reke ngũhe example. Ũmũthĩ ũyũ twĩ baratha-inĩ ũũ tũngĩrana na Mheshimiwa Eddie Gĩkama na Gatonye, twĩrane twĩna mathiko Nyandarua, we Gatonye ũnjĩre reke ndige ngari yakwa tũmĩtige parking, na Gĩkama ige tige ngari yake parking, na Eddie ige tige ngari yake parking, tũthi na ngari yakwa, tũngĩthiĩ kũrĩa mathiko, tũcoke tũrĩkie mathiko macio, ndĩmwĩre, "By the way, niĩ nĩ hũtire mũno na nĩ ndĩ family yakwa ĩkoragwo na harĩa kĩanda Laikipia hau boda-inĩ ũguo, twambe tũthiĩ na hau." Inyuĩ mũtirĩ na say mwĩ thĩinĩ wa ngari yakwa. No. Ithe mũtitigĩre cianyu parking, mũkũndwara thiĩ kũu ngamacerere, ndamwĩra nĩ nyendaga kũhurũka, he handũ hangĩ njigua mũrata wakwa wĩ karabu na harĩa kĩanda, tũhurũke. Mũthiĩ. No mũgũthiũrũrũkania nani ũrĩa wothe tondũ nĩ mũtigire cianyu. Koguo the moment maingĩrire thĩinĩ wa UDA, mamenye hĩndĩ ciothe gũkorwo na negotiation. Ona kwaingĩra, angĩkorwo UDA thaa ici ĩra negotiate at 30%, tondũ ciama nĩ ithatũ, guoka kĩama gĩa kana, percentage ĩgũthiĩ thĩ ĩkinye 25%, o ta ũrĩa Azimio ĩreka. Azimio thaa ici, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩwe lead negotiator wa ODM. ODM ndĩngĩ negotiate presidential na arabu mũndũ ta Badi kana Asifuna manjie kuga nĩ anene mũno matũrĩte kĩama-inĩ, kana Joho. In fact, reke tũhũthĩre Joho tondũ ona nĩwe ũkĩrĩ haraiharaihu na wĩna say nene. Joho, ona ODM ĩngĩenda, ndĩngĩmũtua deputy president. Nĩkĩ? Tondũ already negotiations ciake ciĩ thĩinĩ wa ODM. Koguo UDA ĩra negotiate on Tondũ behalf ya kĩama tondũ kĩgima. Muonagĩra mwena witũ mũno ĩ, ũngĩrora tau Azimio, ndĩrona ta Jubilee anga ĩrakuĩte ciamba nĩ ithathatũ kana nĩ mũgwanja. Inyanya. Anga inyanya, a PNU na kĩ. Na tũtiraigua kũu mũkĩatinda mũkiuga kĩrĩa ithuĩ tũrona ĩ kũu no mwena witũ, na ithuĩ nĩ twĩna position itũ. Ta rĩu niĩ ndĩraigua mũrĩithi wa nĩ wĩna PNU nĩ munya kana nĩ ndĩritũ mũrĩithi to nĩ twama tũingĩ ona tũngĩona ndiratũmenya. Gũkũ kwĩna No PNU ĩna ngucanio. Warora rĩ, ũkona mũndũ ta Kanini Kega nĩwe ũraigua kũu, ũkaigua kinya nĩ mũndũ ũraiguĩkana, no arĩ o Jubilee. Warora mũndũ ta Kĩmunya arĩ ona C. Koguo niĩ ngaiga atĩrĩ, ona ciama ciho tũnginya atĩ twatũrange twama ĩtwa matũngĩ. Tareke nĩ wekaga nĩ kũgweta ũguo kanini kega one thĩinĩ wa Jubilee ndangĩkorwo na uge gũkĩra President Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa Jubilee. Tiguo, na Tondũ tondũ president nĩwe party leader. Ona Yes. kĩonie secretary general. Ona kĩonie secretary general. Na njĩra nguhĩ endi haha mũndũ acengũrĩ etĩkagĩra ĩtĩkĩra nĩ mwacengirwo. Tũkwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, Aya. tũikare o hau UDA-inĩ, twamba kũrora maũndũ marĩa mamũgiaga nĩguo tũkorwo na thirikari atĩ mũndũ wothe nĩ akaigua. No mwĩ hau Thirikari-inĩ. UDA-inĩ, mwĩ hau UDA-inĩ, mũmenye methe gĩikarwo mũtigakorwo ho, gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya Maretagĩra ũgakorwo ho. Eh, Mũrerirwo ĩyo nĩ wega. mĩario ya Gatonye. Mũrerirwo Ĩyo nĩ wega. mĩario ya Gatonye. Nĩ tũgũka twarie ta UDA Mũrerirwo na wega atongoria aitũ nĩ principles. tũgũka, na ikĩo tũrathiĩ Principles matũũra-inĩ, magĩikara thĩ. na ikĩo tũrakora mĩcemanio ya andũ matũũra-inĩ Mau mothe nĩ makeyaria, sawa, mau mothe nĩ tondũ sawa. kĩrĩa kĩna bata nĩ mathĩna marĩa makoretwo magĩtũgia, tũthiĩ na mbere kũma address marĩa mekuo matũũra, okorwo nĩ ta Ĩndĩ ũmũthĩ rĩ, nĩ mũhecimiwa wa Nyathuna, gũtirĩ mathĩna ma Nyathuna atoĩ, no harĩa atangĩhota kũmarĩkia mothe. Nĩ wanyita? Na andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũtegũtũhe manifesto. Koguo manifesto kando ũguo ũratwĩra atĩ mathĩna marĩa mena andũ, okorwo nĩ kahũa, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mathĩna ma kahũa. We are now talking about forming a government, gũthondeka thirikari. Tugaga mũingĩ nĩ gũikia ũikagia kura, no thirikari nĩ gũthondekwo kana gũthundũrwo ĩthundũragwo. Na Na thirikari nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo ihinda rĩrĩ. Mũndũ tũtiraria ũhoro haha, ti tũtiraria ũhoro wa atĩ Wanjikũ, tũtiraria ũhoro wa Gĩkama ũrĩa maikaraga na kũrĩa Rũirũ kana ũrĩa maikaraga kũrĩa Ndenderũ. We are talking about andũ maraikara thĩ makĩgayana thirikari. Nĩkĩo ũraigua Kalonzo nĩ atuĩkĩte hot cake. Ngwenda Na reke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ, Eddie, a Kalonzo angĩũka thĩinĩ wa Kenya Kwanza, stake ya UDA thĩinĩ wa Kenya Kwanza no gũcuhe gũcuha ũguo ũraigua Senator Mũtarajiwa Nĩũrenda akiuga. kuga atĩrĩ, Gĩkama, ĩtwĩrane wega, Kalonzo agĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa Azimio rĩ, na atuĩke nĩ atuo running mate rĩ, ithuĩ Mount Kenya tũgũkorwo Azimio? Nĩguo naniĩ Na nĩmũkoretwo mũkĩmĩhũrwo. Nĩguo naniĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ndũĩ as long no wega tũrore as position cierĩ. Kalonzo araigire atĩrĩrĩ, ingĩingĩra Azimio as long as negotiation iratongorio nĩ ng'ania, koguo wĩna mũndũ ũmũrũgamĩrĩire harĩa. No ndĩrakwa thirikari Ithuĩ thirikari mũrũgamĩrĩirwo nũ? Rĩrĩa thirikari tareke tũngĩaria- Tatwĩre tondũ president na Jubilee kũrĩa nene arũgamĩrĩra ũguo ũraigua ciama inyanya iria iga atĩrĩrĩ, mĩario tũrarũgamĩrĩra na president thĩinĩ wa Azimio, no ũyũ ũrũgamĩrĩire na nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩmũrũgamĩrĩire? Inyuĩ andũ a Mount Kenya, inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa UDA, Rĩu kĩrĩa inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa UDA rĩ, Mount Kenya, andũ a Mount Kenya arĩa me thĩinĩ wa UDA rĩ, nĩ kĩama kĩao kĩrĩkũ twĩna gĩkũ? atongoria aitũ makoretwo na Acio marerwo nĩ tũtingĩaria icagi. UDA, aca, tũtingĩaria UDA tũtakũhe gĩtĩo na na deputy president na president candidate witũ nĩo UDA ĩkinyĩtio hau. Aya. Nĩ hinya witũ. Sawa. Reke Gatonye, tondũ nĩ ũgĩkorwo Gatonye nĩ tũkĩ Hinya wao. twĩna Gĩkama. Hinya wao. Hinya wao. Ĩ, wa Mount Kenya. Ũrĩkũ? UDA stakeholder mũnene nĩ Mount Kenya na no nginya interest Stakeholder ciake mũnene wa Nĩ wega. UDA nĩ Mount nĩ Kenya. Mount Kenya. Na nĩ ngũkwĩra Aya. thaa ici. Eddie, ona Na nĩkĩo- ndarahĩtia. ona Akĩaria ũhoro wa UDA rĩ, Na tũngĩrora akĩaria rĩ, ũhoro wa UDA UDA. as a party, nĩ ma Mount Kenya nĩ nene. Nĩo nene na nĩo No party stakeholder. leader nĩ William Ruto. Yes. No hakinya rĩu ha coalition, hakinya rĩu ha coalition, party leader nĩ ũra negotiate. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Kingi, tondũ wa kĩama gĩake kĩa PA nĩ mũnene Na na gũtirĩ nĩ mũndũ. na nĩ aretwo gũkĩra Joho. Mũndũ ũgwĩtwo Lonyangapuo, tondũ ena kĩama, kana nĩ akaingĩra kana ndakaingĩra kũrĩa kwao, nĩ agũikara metha ya Azimio tondũ nĩ principle na ena kĩama gĩake. Mũndũ ũgwĩtwo Jirongo ena cia nene, nĩ stakeholder mũnene thĩinĩ wa Azimio gũkĩra Oparanya. Nĩkĩ? Tondũ ena kĩama gĩake. The moment twetĩkĩrire kũingĩra UDA, nĩ hau nĩho negotiations citũ ciothe, hinya wa Rĩu niĩ kũnegotiate wathirĩire. Mũtonye mũthĩ twaregana nake tondũ Negotiation ũraiga power ya atĩrĩrĩ, UDA. ũraiga atĩrĩrĩ, ndirĩ gũkorwo na kama O ta ũrĩa kĩrĩa nĩ Kĩambu Senator gũkorwo na kama. Mtarajiwa, ndingĩthiĩ kũikara thĩ na William Ruto na arĩa angĩ tondũ party leader wakwa etagwo Moses Kuria na nĩwe ũgathiĩ kũnegotiate. Aya, ngwĩciria tũkinyie In debate fact, hau. tũkĩmĩkinyia hau, Gatonye, Tondũ nĩ ndĩreciria Eddie nĩ Njuge arona atĩrĩrĩ. ũma nĩ gũkararia arakararia. Njuge atĩrĩrĩ, Gatonye, thĩinĩ wa Mount Kenya, niĩ nĩ nyendete kwaria ũhoro ũrĩa wĩho thĩinĩ wa Mount Kenya. Tũngĩrora thĩinĩ wa Kenya Kwanza kana tũrore thĩinĩ wa UDA, we have Kindiki, we have Rigathi, we have Ichung'wa, we have Ndindi and we have Alice. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ areheririe acio angĩ, aratiga andũ atatũ. Andũ atatũ nĩ Rigathi, Alice na mũndũ wĩtagwo Kindiki. Rĩu nĩo mara negotiate. The three matiguithanagia gwakinya nĩ decision cia maũndũ macio mothe. Rĩu niĩ icio nĩ mũsimamo wa Gĩkama. Ithuĩ mũreke haca itũ ũrĩa tũkũmĩtindĩka tũmĩtindĩke. Akĩrĩ ona Na- ona no kũmũteithia tũramũteithia Na- tondũ tondũ nĩ mũrabangwo. Tũmĩtindĩke. Na reke ngwĩre ũguo ũguo gĩkamaroiga acio marerwo atĩ acio magwetwo atatũ nĩ ũiguaga kũhenio na ikeno cia maratathi kũheo thuiti ũguo atĩ ũkerwo Kĩrĩa- wĩke tondũ ma nĩ atĩ gwakinya ndĩ principals makĩaria Makĩaria. principals nĩ atatũ. Ĩĩ, na Rigathi Kĩndũ- arĩa aragia kĩndũ agacokerio nĩ kĩndũ Malala. mũkwenda mũmenye rĩ. Agacokerio nĩ a Harware Kĩndũ mũkwenda na mũmenye arĩa angĩ tondũ acio Gatonye- nĩo me level ĩyo. Gĩtonye Alright, kĩndũ reke kwenda- tũkinye debate kĩndũ hau. mũkwenda mũmenye rĩ. Ngũkũhe kanya ga kũrĩkia Ĩĩ. mheshimiwa Eddie. No tũtirĩkĩtie. Kĩndũ mũkwenda mũmenye rĩ, kĩndũ mũkwenda mũmenye, no ũkorwo na kĩama na ũkorwo wĩ irrelevant. Ta rĩu NASA ũngĩrora ciama iria ciarĩ kuo, ona kwĩ andũ mataiguĩkanaga kũu, ona kwĩ andũ matũraga marĩraga kũu. No ngũkwĩra thaa ici Mount Kenya, tondũ nĩ ithuĩ stakeholders anene, nĩ mũkamenya ona twaingĩra thirikari-inĩ. Stakeholder akĩ hĩndĩ ĩrĩa Ĩ UDA ni hĩndĩ ĩrĩa mũra na nĩkĩo ũrona No, atĩrĩrĩ, no ona kĩ mwagĩrĩirwo kũrora indicators. UDA mũtongoria wayo no Nĩ William Ruto. Good. Na- Nĩ twakinyia hau. Nĩ twakinyia hau mheshimiwa. Ũngĩroria atĩrĩrĩ, Nĩ twakinyia- Gatonye, ta wĩũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ candidate ĩngĩ So aspirant ĩngĩ ũrĩa ũrĩa na interested William na Ruto UDA? aka negotiate e party leader wa UDA thĩinĩ wa muungano wa Kenya Rĩu ithuĩ Kwanza, ũguo nĩguo tũkĩgĩtĩo na mũnene gũgagĩka. witũ ũrĩa Fine, tũmwĩhokete. fine. Tondũ nĩ makinyũkĩtie Rĩu ikinya ithuĩ rĩa thĩna kuma witũ kĩama rĩ, makaingĩra thĩna coalition. witũ twĩhokete mũnene witũ. Bas. Rĩu Na nĩ mwena wega ũrĩa ũngĩ- mwena ũrĩa ũngĩ na wa nĩ wega gĩkama wa ũringithanagie kĩama. mwena ũrĩa- na nĩ Harĩa harĩa na nĩ ũrakĩhĩngĩcana- wega na nĩ wega thikĩrĩria itwa Mount Kenya mamenye rĩrĩa Mheshimiwa Raila angĩtuĩka nĩwe wanengerwo thirikari ũguo mũrĩga mũkiuga ke mwĩna mũndũ ũramwarĩrĩria ndakamũririkana rĩngĩ Aya. tondũ Oh. mũndũ oya thirikari nĩtuonete usaliti na nĩndĩrakenio nĩ gataifa ũmũthĩ kaigĩte usaliti mkubwa na nĩkĩo mũtika Sawa. Debate ĩyo nĩ Atindaga yora. akĩũgũtha Nĩ ũrorera Ĩĩ, debate. ndũ- No, no, ũrathiĩ ma- gũtukania Angĩkorwo ũrathiĩ woiga- gũtukania mũthikĩrĩria. Yes. Ndũĩ nĩ inyuĩ mũraiga No atĩ nĩ inyuĩ- kũũrĩra mũraiga ũrorĩra the mũraiga fact. Reke tũkinye mũraiga hau. thĩinĩ wa Kenya Kwanza Aya, tũtirĩ sawa na- sawa. na- Nĩ tũkinye hau. Koguo ũguo waiga nĩguo nĩ mwĩhokete deputy president. Yes. Koguo Rigathi akĩrwo tumia principal waku no nĩ ndũ tũka- ti deputy ũmwĩrĩte. Arerirwo atĩrĩrĩ, tumia nĩ tũkaria na principal waku agĩtumie tondũ nĩguo arerirwo tumia Rĩu tũkaria na inyuĩ principal waku. mũgweterera tondũ nĩ Aya, tũkamĩrwo fine. running mate hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkaria wega. Aya, Nĩ twakinya ngarata nĩ sawa, Eddie, nĩ sawa. nĩguo tũkamĩrũga Nĩ wega. sawa mheshimiwa Eddie. Yes. Ĩĩ, no mũmenyerere goka nĩ wĩbangĩte na kama kangĩ kũrĩa Nyathũ nawe. Bata nĩ ũkorwo na Ndagĩra raia. gũkorwo ĩbangĩte. Bata nĩ ũkorwo na raia kũrĩa. No, ndũkũrĩ. Mũkorwo mũkĩaria wega na raia. Watha ũkanaigua Nyathũ na tũrarũgamia ng'ania MC ta wĩbangage tene tene na nĩguo ũrutĩte wĩra mũingĩ kũu. Ĩĩ. Tũtingĩra rĩu ningĩ nona kĩndũ kĩrĩa arathimirwo. Anyway, KWFT nĩ makũrengereria mbia nĩgetha mathĩna maku ma maĩ makinye mũthia. Angĩkorwo ũrenda kũgũra matangi ma maĩ, no korwo nĩ water purifier, kũrĩ andũ mangĩenda kũgũra water purifier, maĩ manyu matikorwo me matheru mũno, nĩ ũrenda mbeca, maũndũ acio mothe no mahinge ũgĩthiĩ gwa KWFT. Ndĩrenda gũkũnengia namba yao ya thimũ ĩrĩa nĩ 0703 067700, 0703 067700. Oho gũthaka tatua tatu nĩ raithi, nĩ ciringi kuma 10 ũrekĩra thĩinĩ wa Mpesa na paybill number nĩ 150 150. Rĩu tũgũka nĩgetha aheshimiwa matugĩre kwa heri tũkinye baratha hau. Nĩngwenda twarie ũhoro wa Sagana. Ĩĩ, tũngehutia hanini. Maũndũ matikĩingĩhire, mathaa nĩ mathira mheshimiwa. Tũngehutia hanini Nĩ mathaa Sagana. nĩ mathira mheshimiwa. Sagana thiri. Ĩĩ, Sagana thiri, mathaa nĩmo mathira. No ngwĩciria maũndũ Tũngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ yacenjirie Mount Kenya nĩguo tũngĩũria. Kĩũria kĩu Ĩ nĩkĩo Sagana thiri. Actually kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũgũka Tũngĩũria kwĩyũria. atĩrĩrĩ, nĩ yacenjirie Mount Kenya. Kĩu kĩũria nĩkĩo tũgũka kwĩyũria mheshimiwa Eddie, na ngwĩciria mathaa tondũ nĩ mathira nĩ tũgecokeria kĩũria Nĩkĩo kĩrĩa kĩu tũkanjĩrĩria kĩu nakĩo. nĩkĩo tũgambĩrĩria nakĩo kiumia tũrorete. Thaa ici ũguo nĩ thaa 4 tigarĩtie ndagĩka 7. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Amitrak. Amitrak nĩ kambuni ĩnyitithanagia ene rori cia ũkui na arĩa marenda ũtungata wa gũkuĩrwo indo na